Kaũntĩ ya Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩ ũrĩmi wa kahũa wĩkĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene na marĩhi-inĩ marĩa merĩga kũrekererio ma magetha ma kĩmera gĩthiru, arĩmi nĩ mamũkĩrire marĩhi ma igũrũ. Banague as a society marahirwo mbia nyingĩ cia kahũa this time kana last payout than the whole of Murang'a County. Na nĩ true because I have been to nĩthiĩte factory imwe cia Murang'a na ngona ma process kahũa na ngathi cia Kirinyaga gũkorwo rũng'eto na rikarithathi na nginya thiva na ngona ma processaga na amount of kahũa kana makoragia and they do a very big thing. Nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi ndanahotwo nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi na gũcũngĩrĩria kwaga magetha, thirikari kũgerera kĩgĩna gĩa commodity fund nĩ ĩrateithia mũrĩmi na kũmwe gwa kũrĩa arĩmi magunĩkĩte arĩ gũkũ Kirinyaga. Thĩinĩ wa Kirinyaga twavecanu a total of 250 million to societies and individual farmers. Try encourage and we told Matthew what commodity fund means. Ma apply money from us. Na no tuteithia andu, ma apply makiria mbeca icio, mwake ma issues na kuria kahũa. Either kuhanda gwikira amini gwikira thumu and more other inputs like fertilizers and the like and the chemicals. Nigetha kahũa gitu gakorwo best quality. Nĩguo kũgunĩka na mbeca ici, mũrĩmi arabatara kuonania rekondi cia magetha ma kĩmera kĩhĩtũku na hamwe noguo andĩke ihoya rĩa gwĩtia ngombo atarĩirie mũbango wa ũrĩa ekũhũthĩra mbeca ici. Ingana na akwa nĩ cia kũgũra kĩrĩa cia mũgũnda, that is what we call the farm inputs, nĩ cia ku-establish mũgũnda, kũthondeka mũgũnda wa niũ, rĩu agaoka na budget yake what we call a proposal, rĩu tukamũfinance na tugacoka tukambase kũringana na kĩrĩa akethete na uwezo wake wa kũrĩva. Tiga kĩgĩna gĩkĩ gĩa commodity, kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa arĩmi a kahũa mabatie kũgunĩka nakĩo nĩ kĩrĩa gĩa cherry fund, kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 2019, arĩmi magĩtetia nĩ kĩoete ihinda iraya gĩtarĩ kĩamakinyĩra. Ũhoro wa cherry fund twarutirie kwĩrĩrwo tene, no gũtikĩrwo mũrĩmi arĩ ona nginya ndururu. Rĩu ona tũkĩthondeka kahũa nĩ tũrabĩtũkĩra mathĩna maingĩ mũno tondũ rũna capital ya gũthondeka kahũa kau. Koguo no tũboe CS Munya thirikari yatwĩrĩra kaũndũ nĩ kabingage tondu ibinda rĩrĩa rĩakinya ũgakora nĩ wĩrĩrwo cherry fund wecũria fomu ĩkanina kakaribu mwaka mũgima ĩtarĩ yokai twakĩragĩrwo ciake. Rĩu ona arĩmi aingĩ meciragia ũhoro wa cherry fund no gwĩcũria fomu tondu twecũria fomu tũtĩtwona kĩndũ gĩtagwo cherry fund, no nĩ tũroria CS Munya na twĩre ũhoro ũcio wega tondũ nĩ mũcokeru na akauga twĩcũrie. Thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria mogarũrũku ma kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ marĩa monekete kũhe arĩmi mwĩhoko mũnene na ũguo makoria mawatho maya mahĩtũkio na ihenya. No kuna ũndũ ũmwe tũraboya National Parliament tondu rĩu ibinda rĩao rĩthiĩte gũthira, nĩ tũraboya mbunge ĩbĩtũkie mawatho acu nĩguo matuĩke watho tondu kĩu no kĩo kĩbeo kĩrĩa President Uhuru Kenyatta angĩtũtigĩra atige arainica mawatho acu nĩguo atige macaina tondu onake ibinda rĩa president rĩtigarĩte rĩa mũico. Kĩrĩa angĩtũtigĩra kĩnene tondu karathi kuma no twende atige mawatho aya abikabike ona mbunge yaitũ na mo nĩ tũramoria mbunge maitũ manyitane nĩ matige na maũndũ wa maingĩ matige mateithia mũrĩmi wa kahũa mũno na nĩgetha tũkĩre. Ũrĩmi wa kahũa watũiyũrire gĩtugĩ kĩnene gĩa ũtonga wa bũrũri mbere ya kwambĩrĩria kũhagũka mĩaka-inĩ ya 90 na itanya rĩrĩa thirikari ĩrĩ narĩo nĩ gũcokia riri wa ũrĩmi ũyũ harĩa warĩ mbere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.